Kũrĩ andũ meciragia atĩ ũrĩmi nĩ wa andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa matarĩ na gĩthomo na andũ arĩa matarĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka. No mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩmi witũ aratwĩra ona arĩ mbeũ njĩthĩ we ndararora ũrĩmi na njĩra ĩyo andũ aingĩ maũroraga. Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa tabarĩra nĩ Kayũ ka Mũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Mũciiri FM Mũrĩmi Digital. Na ngĩkwĩra digital nĩ kuga nĩ njĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra na gũkorwo ngĩtũmĩra njĩra cia kĩrĩu na iria njagĩrĩru ũrĩmi-inĩ o ta ũrĩa mũrĩmi witũ etĩkĩrĩte. Ngacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Na no twende tũkũmenye na ũtwĩre ũrĩmagĩra kũ na nĩgetha mwĩroreri akorwo agĩkũmenya. Marĩtwa njĩtagwo Mũturi wa Mũirũrĩ. Na ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe. Ndirĩ mũnene ndĩ mũrĩmi mũnini na nĩmagĩra mwena wa Naikuru. Na tukiuga wĩ mũrĩmi mũnini nĩ kuga nĩ kĩmĩaka kana nĩ kũringana na harĩa ũkinyĩte ũrĩmi-inĩ waku? Kĩmĩaka na harĩa nginyĩte bado mĩaka no mĩnini na ũrĩmi no mũnini. Na tukianjia hau ha mĩaka nĩ atĩ ũrĩmi ũkoragwo ũkĩrorwo ata wa andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa mathiĩte ritaya, andũ arĩa magĩte kaũndũ kangĩ mangĩka. Ĩwe hihi rĩ nĩ kwaga wagĩte wĩra handũ hangĩ nĩgetha wĩtĩkĩre kũingĩra ũrĩmi-inĩ kana gwathiangire atĩa ũkĩingĩrĩra ũrĩmi? Ti kwaga njagĩte ũndũ ũngĩ wa gwĩka nĩguo nyingĩrĩre ũrĩmi, no ũrĩmi nĩ ũndũ ũkoretwo thĩinĩ wakwa kuma tene na ngĩanjia ũhoro ũyũ wa ũrĩmi rĩ, no maũndũ warora biacara ingĩ ũkona ndũngĩhota. No twende kũmenya wanjirie ha ũrĩmi-inĩ tondũ tũkĩrora mbica iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa nĩ mũheani mwerekera wakwa nĩ mbica njega, mbica cia mũrĩmi wĩkinyĩire. Wanjirie kũrĩma ha na nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie ti itherũ ũgĩkorwo ũkiuga itua rĩakwa ngũkorwo ndĩ mũrĩmi? Kũrĩma ona niĩ kĩambĩrĩria mũno na mũciĩ-inĩ nĩ wa Kĩhinganda. Na rĩu ũrona wĩ wa Kĩhinganda we nĩwe watigagĩrwo ng'ombe kũrĩithia mwahinga cukuru harĩa na tũgũkũ nĩwe ũrathiĩ kũrĩithia. Rĩu niĩ ndoyaga ng'ombe citũ na cia jirani ngathiĩ kũrĩithia rĩrĩa twĩ holiday. Nĩ ũndũ ndaiguaga ngeneire. Nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ waku. Ũhoro wa ng'ombe, kuona ng'ombe tu ikarĩte ũguo kwanja ihũnu, ũndũ ũcio nĩ ũnjiki. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkũkenia. Ũngenagia mũno. Na nĩ ũkũreheire umithio hihi kana ũrĩmi waku wĩkaga ũkoragwo wĩna maũndũ mangĩ ũreka no ũrĩmi nĩ kaũndũ ka mwena-inĩ? Yes, ũrĩmi nĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka na he wĩra ũrĩa ndutaga. No nĩ ta foundation ndĩraiga tondũ ndũngĩgĩtũra tene wandĩkĩtwo. Ũkoretwo ũrĩmi-inĩ mĩaka ta ĩigana ũguo kana kahinda kaigana atĩa? Kũingĩra ũrĩmi-inĩ ndaingĩrire 2015. 2015. July. Ũguo nĩ mwaka wa kerĩ. Mwaka wa kerĩ kũingĩra ũrĩmi-inĩ. Ũguo kuma ũingĩra ũrĩmi-inĩ nĩ mwaka wa kerĩ. Ũguo nĩ kuga nĩgetha twĩke mathabu ma naihenya mĩaka ĩrĩa wĩnayo na mĩaka ĩrĩa ũkoretwo ũrĩmi-inĩ twambe tũmenye tũkĩaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tũrarĩrĩria haha. Ona waga gũtwĩra mĩaka yaku twĩre kuma 20 kinya 30 kana 30 kinya 40. Aca nĩ ũĩ mĩaka yaku. Wĩ wa mĩaka 30. Mĩaka 30. Mĩaka 30 atĩ na nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Kĩrĩa tũhĩtagĩria na kĩrĩa andũ matamenyaga mũno rĩ, ũrĩmi nĩ is a dynamic thing, nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ na ndũngĩhota kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũguo atĩ ũtarĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ waku, no nginya ũkorwo na ũndũ ũcio thĩinĩ waku. No tũkĩrora ona wĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ waku, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera ihĩngĩca ngũrani atĩ amwe maugaga niĩ ndirĩ na mũgũnda. Ĩ hihi we mũgũnda waku waũrutire kũ? Ta nĩ twambe tũmenye hau tondũ ndĩrona wĩna kamũgũnda harĩa ũrakorwo ũkĩrĩithĩria ngũkũ ciaku wĩna ng'ombe ciaku, mũgũnda waku wambire ũkĩruta kũ na mĩaka ĩyo wĩnayo? Nĩ broti-inĩ na broti yarĩ ya my brother. No rĩu nake rĩ nĩ akĩte nene ya Kiambu. Ngĩkĩmũhoya kamũgũnda kau agakĩtĩkĩra akĩnengera, ngĩmwĩra age kahora kahora. Rĩu ndagĩa kĩaya kĩu rĩ, itanya rĩarĩ njake gwakwa gwa gũikara. No ngĩcoka ngĩka mathabu ngĩona atĩrĩ ndaka nyũmba ya gũikara rĩ, hatirĩ income ndĩrasave, income ĩrĩa ndĩrasave no rent ĩrĩa ingĩarĩha. Nĩguo ndeciririe handũ ha gwaka nyũmba rĩ, kenjakĩre ng'ombe. Ũguo nĩ ũndũ watũmire waikarire thĩ ũgĩka mathabu. Nĩ ithabu Na, mathabu na, ndekire. na ndagĩka ta ĩno mbeũ njĩthĩ mangĩona kamũgũnda ta kau wonire, aingĩ meciragia gwaka nyũmba cia gũkomborithia, gwaka maũndũ manene, no we kũringana na mbeca iria ũrona harĩa, nĩ mbeca ta cigana ũkoragwo ũkĩona thutha tuge wa kahinda kaigana atĩa? A mbeca iria ũrona citikoragwo constant, citirĩ consistent. Ũrakora he mũthenya wĩ iria production ĩ igũrũ, ĩngĩ ĩ thĩ, na ĩrakorwo nĩ thĩ nĩ ũndũ wa kĩhe ng'ombe ũtarakama. Na he tukirora ũrakama. ta harĩa mbica iria tũranengererio harĩa nĩ atĩ wĩna ng'ombe ũrakorwo ũkĩhe irio, no irio iria ndĩrona ũgĩcihe niĩ ndirona ũgĩcirengagĩra mabebe, ndirona ũgĩcine thara, kaĩ kũrathianga atĩa? Kaĩ no nyende kuona ng'ombe icio ciaku nĩkĩ, na imwe ndĩrona ina mindira, ndiramenya nĩ mindira cia kĩ. Mindira icio nĩ identification ya ng'ombe ĩyo. Nĩ nĩ tũcihete marĩtwa na nĩ ũndũ nginya wa registration kwa stud book, kũrĩa kwa registration ya ng'ombe. Nĩ ndĩciregistrĩte ng'ombe icio na waciona hau. Mahuti macio ti nĩ mabebe, no mabebe macio ti ma green, tondũ thĩna ũngĩkorwo naguo atĩ ũkorwo uma rũcinĩ ũgathiĩ gũtuĩra ng'ombe mahuti nĩguo ũke ũcikĩrie, nĩ ũkũmĩra. So macio nĩ mabebe handaga, ngamagetha me green, ngamaiga silage. Rĩu ĩyo nĩ silage tayari, no nĩ ya mabebe, mbembe ciĩ Na nguo, maũndũ maya no wamenyeire kũ we, kana nĩ gũthoma wathomire, kana nĩ maũndũ ta maya wakorirwo ũkĩmamenyera kuma nakũ? Nĩ thiangaga kwĩ kũrĩ arĩmi arĩa angĩ, na still nĩ thomaga, nĩ njoyaga nginya YouTube, ngeka research yakwa, nginya nga Google what I want. Na muthenya wa umuthi, ta riu wagweta Google, mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩthiĩ kũ Google maũndũ matarĩ na bata, maũndũ mataramateithia. Ĩ hihi ũngĩmera atĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa we wonete umithio ũrĩmi-inĩ waku? Ũngĩhota okorwo nĩ kũ Google, ũngĩhota nĩ he kĩndũ kĩra kũ direct gwĩka ũrĩa ũrenda, na depending on your passion, na ũngĩkorwo ndũrĩ na umithio ũndũ ũcio, tigana naguo. Etha ũndũ ũrĩa onokorwo nĩ ũgũtũmĩra bando ciaku kĩrĩ nĩ wĩna umithio later. Yeah. Na tukirora ta rĩu watũtarĩria ũhoro wa umithio waku, hihi ũkĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia YouTube, cia Facebook, cia nakũ, nĩ ũkoragwo ũkĩona thoko, kana nĩ wonaga o njĩra cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi no thoko? For now nĩ improvement ndĩreka he my farming, and also ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩ ũrathiĩ ũgĩthondekagĩra, tondũ rĩu ta ũgĩkorwo na we have a group ya Facebook ĩtagwo DFK, nĩ wĩkaga consultation mũno nginya from those people, na onao nĩ megwĩka consultation kũrĩ we, so you create a network from there. Before now ni improvement, but with the time the same platform ĩrĩa ndĩratũmĩra, YouTube, Google na Facebook rĩ, they assist in marketing. Na ndĩrona ciũria nĩ cianjĩtie kũingĩra. He mũndũ ũranjũria, we warutire kũ mbeca cia gũkorwo ũkĩiga ng'ombe ta iria arona harĩa, kana wanjirie ha? Ng'ombe icio ndiaigire ci ciothe, ndaigire ĩmwe ĩmwe. Nĩ ũranyita ciringi, ũgathiĩ ũgateng'erera ĩmwe ũkaiga hau, wona ingĩ ũkaigĩra. Ng'ombe icio ciothe nĩ cia kũgũra, tiga njaũ icio nini ciĩ kũu, icio Njaũ nĩwe wĩciarithĩirie? Icio nĩ cio cinjĩrithĩirie. Na ũgĩthiĩ harĩa kũgũra ng'ombe, nĩ maũndũ marĩkũ ũroraga nĩgetha ng'ombe ĩno ndĩgoke yage gũkũrehera umithio, tondũ ngwĩciria ũthiĩte harĩa nĩgetha wone umithio? One, nĩ ndoraga, nyendaga kũrora ng'ombe mostly na ihu. No ũgũre ng'ombe ĩtarĩ na ihu na kwanja nĩ ĩrakamwo, ũkore kwanja na ndĩgwatagia. Nĩ ndarĩ na kesi ĩmwe ta ĩno, ndamĩeheririe. Another thing nĩ ũkorwo nĩ wa kĩrũgamo kĩa ng'ombe gĩtariĩ atĩa. Ũgakorwo na kĩrũgamo gĩkĩ rĩ, na history ya ng'ombe ĩyo. No rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo hau rĩ, he history, mostly ũkoraga ti arĩmi aingĩ mena history, no warora kĩũga kĩa ng'ombe ũguo, niĩ nĩ ndarora ng'ombe ũguo nĩ ngũhota gũkwĩra Nĩ ũkoragwo ng'ombe ĩno ũkĩmenya. Ng'ombe ĩno nĩ njega kana ng'ombe ĩno tigana nayo. Na tũkwamba gũtithĩria hau ha kana ng'ombe nĩ njega kana ng'ombe ti njega, tondũ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ cianjĩtie kũingĩra. Na we mwĩroreri witũ, mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku ũngĩenda kũũria mũrĩmi witũ, e haha nĩgetha agũcokerie kĩũria kĩu. Na niĩ kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrakũũria, ĩ hihi we nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra wĩ mbeũ njĩthĩ harĩa ũkoragwo? Ĩ hihi mbeũ njĩthĩ nĩ mathĩna marĩkũ ĩkoragwo ĩkĩgerera ũrĩmi-inĩ? Na tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũrĩ namba 21182, Facebook. Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria tũmenye mbeũ njĩthĩ nĩ atĩa mangĩkorwo makĩamũkĩra ũrĩmi na makorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ta njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩgacĩrithia mũhuko wao. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tabarĩra nĩ Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũkoragwo tũgĩthuthuria njĩra cia kĩrĩu na iria njĩra njagĩrĩru nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora itemi rĩa mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũnyaka gũkorwo na mũthuri ti Mũturi atĩ agacĩrĩte ũrĩmi-inĩ ona arĩ na mĩaka o ĩrĩa ĩnayo. Na no twende kũmenya hihi we, na tũtikũrĩkĩtie kĩũria kĩu, mbeca cia gũkorwo ũkĩingĩra ũrĩmi-inĩ warutire kũ? Tondũ haha nĩho ndĩrona ciũria nyingĩ irauga ithuĩ tũtirĩ na wĩra, no twende kũingĩrĩra, no mbeca tũkũruta kũ? Wa mbere ngwĩrire ũrĩmi tiguo wĩra mwandĩke. Na so from the saving iria ndarĩ nacio nĩcio ndanjirie wĩra wa ng'ombe nacio. Ũguo warĩ na handũ warutaga mbia. Na rĩu he mũndũ ndagĩka ĩno ũrakwĩrorera akauga niĩ no nyende gũkorwo ngĩka ũguo bwana Mũturi areka, no ndirĩ na njĩra, anjie ha? Mũndũ anjagia harĩa arĩ. Kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo mũndũ anjagia nakĩo. To nginya anjie na ng'ombe 10? Aca. No anjie nginya na gacaũ. Ũrere gacaũ kahora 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 kahora. Na ng'ombe na gacaũ kau with the time, by the time karakinya mĩeri 2 rĩ, nĩgekwanjia gũgũciarĩra. Nĩ ũndũ ũthiaga kahora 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 kahora. Na ngona ciũria nĩ iraingĩra na andũ nĩ maranjokeria makauga niĩ ndĩ ũyũ nĩ mũirĩtu ũreĩta Margaret. Margaret arauga kũndũ kũretwo Roysambu. Niĩ ndĩ Roysambu, no nyende gũkorwo ngĩrĩithia ng'ombe, no ndirĩ na thoko. Mũndũ ta ũyũ ũkũmwĩra atĩa we kũringana na ũrĩa we wĩyoneire? Thoko ya kũgũra ng'ombe kana ngwĩciria araria ũhoro wa maciaro ma ng'ombe ĩrĩa, tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa ng'ombe ya iria. No akorwo ndareka research yake wega, tondũ ũngĩrora thaa ici kwanja ngora kwanja gĩtiribũ kĩrĩa tũrĩ iria rĩtironeka. Thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene nĩ thaa iria rĩrĩ rĩingĩ na iria rĩgakorwo na bei ya thĩ, ũgakorwo ndũkũhota kwendia. No wĩ taũni, ngwĩciria Roysambu nĩ ĩrĩa taũni, nĩ ũkũhota kuona thoko na nginya wage kũigania thoko ĩyo wĩnayo. Na ta rĩu bwana Mũturi ngĩrora atĩ wanjĩra wĩna wĩra na nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ, maũndũ maya merĩ mũkũhotaga kũmanyitithania atĩa na magakorwo magĩkũrehera umithio? Kana hihi ndũthiaga wĩra we wĩ arĩa twĩtaga ghost workers? A wĩra nĩ ndutaga. Na still nĩ hotaga kũmanage wĩra wakwa wa ng'ombe. He wĩtagwo gwĩbanga. Gwĩbanga. Tondũ niĩ by thaa 10:30, nĩ alarm yakwa ĩrĩa thaa 10:30, njũkĩre nyambe thiĩ farm, ndore ũrĩa gũtariĩ, ng'ombe cikamwo, njoe iria ndware. Hwaĩ-inĩ ingĩhota gũthiĩ nĩ ngũthiĩ, no ingĩre mũndũ. Na tũkĩrora mũkamĩre waku wa ng'ombe kũringana na mbica iria tũrona harĩa, nĩ atĩ ũtũmĩraga mbica, ũtũmĩraga njĩra cia kĩrĩu, ti atĩ nĩ ũtinde harĩa ũkĩgiana na ng'ombe? Ndũmagĩra macini. Na gĩtũmi gĩa gwĩkĩra macini, one, nĩ ĩkoragwo na efficiency, na still contamination ya iria ĩkanyiha. Na another thing, mũndũ wothe no arute, no akame ng'ombe icio. Ti ta iria cia gũkama na guoko, nĩ ciĩmĩnoga. Ng'ombe icio ciĩ hau ciothe ndũngĩhota gũkama ciothe na kĩrĩa, na nĩ ũkũnoga mũno na nĩ ũgũtũmĩra mahinda maingĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire we wage gũthiĩ kũrĩithia ng'ombe ciaku, tondũ ũgũtwĩrĩte warĩ mũrĩithia wa ng'ombe, ũkoya ng'ombe rũcinĩ ũgathiĩ, kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo ũkĩrehe ng'ombe ciaku ũgacitiria hamwe rĩ, nĩkĩo kĩ ũkĩringithania na njĩra iria cia gũthiĩ kũrĩithia ng'ombe? Nĩ hĩndĩ ĩyo twarĩithagia mĩgũnda yarĩ mĩnene, na gĩtiribũ kĩu kwarĩ mbura yarĩ nyingĩ na nyeki yarĩ nyingĩ. No rĩu thikũ ici tena twĩ taũni, mĩgũnda nĩ mĩkunderu. Rĩu na nĩ ũrenda kũrĩithia, rĩu ĩkabidi wĩke atĩa, ũcihingĩre, tondũ ndũrenda gũtangana na thirikari. Na hau wagweta ha kũhingĩra ng'ombe, hihi nĩ mawatho marĩkũ makoragwo magĩkũhingĩrĩria we, kana hihi nĩ mawatho marĩkũ makoretwo makĩgacĩrithia ũrĩmi waku ta wĩ ta mbeũ ta njĩthĩ ũguo? Kwĩna county government kana thirikari nene, kana gwĩ thirikari kwĩ ũteithio ũkoragwo ũkĩona kuma gwĩ thirikari? Ti mũno. Ti mũno. Ti mũno. Ũguo thirikari o harĩa marĩ nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩgucia thogithi ciao, makorwo makĩamũkĩra ũrĩmi wa mbeũ njĩthĩ. Mabatiĩ kwamũkĩria atĩ mbeũ njĩthĩ no ĩhote, na still ũguo gũkwĩra ũhoro wa finance nĩ ma andũ aingĩ marauga matirĩ na mbeca, but if thirikari no yũke na ĩnyitĩrĩre mũndũ ũyũ mũnini rĩ, mũnini ũrenda gwĩka atĩ ũrenda ũrĩmi, nĩ sawa, ĩhote kũmũteithĩrĩria agĩũkĩre, no ĩkorwo ĩ njĩra njega na no Na no nyende kũrora ona hau ha mĩgũnda, ũnyihu wa mĩgũnda, nĩ kuga mbeũ njĩthĩ tio ĩna title deeds, athuri nĩo mena title deeds. Hihi athuri aya tondũ nĩ makĩregire na mĩgũnda, na ndirakiuga gũkĩgĩa na ciĩko ta iria tũkoretwo tũkĩona makaraviceni-inĩ maitũ, mbeũ njĩthĩ marathiĩ kwĩyoera mũgũnda kĩa hinya. Hihi ũngĩarĩria mbeũ njĩthĩ nao athuri aya kana atumia aya mena mĩgũnda, ũngĩmarĩria ũmere atĩa? Igwĩciria mũndũ mũkũrũ kana mũthuri, athuri acio makũrũ ũrauga nĩo mena title deed, no makũgirie kũruta wĩra mũgũnda-inĩ ũcio onokorwo matigũkũne title deed, no nĩ ũronania he ũndũ ũrenda gwĩka na wĩna ũguni rĩ, ndigwĩciria no makume mũkũrutĩra. No kinya ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkunũka kuma kũrĩ we, no nginya ũmonie atĩrĩrĩ, ndenda gwĩka ũũ no na nĩmegũkorwo nĩmegũ, in fact athuri acio nĩmegũkũnyitĩrĩra makwĩre rĩmĩra hau ũguo to ũguo. No rĩu tũkĩrora athuri aya rĩ, hihi no makorwo na njĩra iria cia tene cia ũrĩmi? Ĩ hihi njĩra ici cia tene ũkĩringithania na njĩra cia kĩrĩu, ithuĩ twĩ ta mbeũ ta njĩthĩ, nĩ njĩra irĩkũ twagĩrĩire nĩ gũtũmĩra na nĩkĩ? Ũngĩhota kũrĩma kĩrĩu na njĩra iria cia tene, ngwĩrire mĩgũnda yarĩ mĩnene na still matiarĩmaga for business, matiarĩmaga nĩ ũndũ wa marĩmaga kũhũnia, marĩmaga kwĩhũnia, mone irio ciao. No rĩu thaa ici rĩ, nginya population ũngĩrora andũ arĩa population ya Kenya rĩ nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, which means mũrathiĩ mũgayanĩte mĩgũnda ĩrĩa mũgayanĩte mĩgũnda ĩrĩa na kinya rĩu hau rĩ, no nginya wĩcirie makĩria ũngĩka atĩa, tondũ harĩa hatirĩ rĩ, na nĩ ũrenda gwĩka ũndũ ũcio rĩ, ũgwĩka atĩa wega gũkĩra ũguo. Na nĩkĩo rĩu ũgakora rĩu, na nĩkĩo ũrona thikũ ici andũ ma prefer mechanization ya farming. Na nĩ wagweta ũhoro wa kũrĩma atĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra kĩbiacara, nĩ ngwenda tũgwĩkĩre mathabu mũthenya wa ũmũthĩ. Ng'ombe ciaku ũmũthĩ ũgĩũka irutire iria rĩigana atĩa, kana tũgũkũ tũrĩa twaku, kana no twa kũrĩa, no twa gũthakaria kũrĩa gwaku, na tũbũri tũrĩa twaku, kana hihi nĩ twa gũthakaria kũu, kana nĩ tũrakũrehera umithio? Ng'ombe nĩ cia biacara, ngũkũ nĩ cia biacara, ona gũtuĩka nĩ ĩyo nĩ ya mũtumia. Mbũri nĩ cia hau, mbũri nĩ cia mũciĩ icio. Mbũri nĩ cia mũciĩ, nĩ cia kũrĩa, hihi twambe tũguthũke tũkarĩe kamwe? Icio nĩ ũngĩkorwo na mũgeni waku kana ũkĩenda kũthĩnjĩra andũ aku, ũndũ ũgũtinda ũthiĩte kũgũra na kũu nja, ũkũruta o kiugũ gĩaku. Ũguo we nĩ ũrakenera ũrĩmi waku, na tũngĩkũrora ta rĩu twĩ mwaka ũyũ, tũgĩkũhe mĩaka 2 3, nĩ atĩa ũngĩkorwo ũgĩka ũkiuga kiugo gĩaku kĩa mũico? Mĩaka 2 3 ndĩratanya gũkorwo maybe in 2 years 3 years time gũkorwo na kuma ng'ombe kuma 40 50 ũguo, na although it's a challenge tondũ nĩ ũndũ wa kũnderwa mĩgũnda na space ĩrĩa ũrakĩonera hau ũguo nĩ nini, but na ũgwĩka atĩa? Ng'ombe nĩ ikũiganĩra harĩa kana ũgwĩka atĩa? By then ndĩratanya gwetha handũ hararie, handũ ingĩhota gũtherema na nyandandũke space nene, yani nĩguo ĩngĩhota ku accommodate even 100 cows. Na ng'ombe iria wĩ nacio nĩ ikwĩgũrĩra kana nĩ ũgũcoka mũhuko ũgũre? Ng'ombe icio nĩ cikwĩgũrĩra. Nĩ ikwĩgũrĩra. Na ngwenda tũkinyie ndereti itũ hau atĩ ng'ombe iria nĩ ikwĩgũrĩra. Na ngacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha gũthathaũra hihi we ũgacĩrĩte atĩa. Na mwĩroreri witũ nĩ njũĩ onawe nĩ wagunĩka, nĩ wamenya maũndũ merĩ matatũ ma kũgacĩra ũrĩmi-inĩ, na ta ũrĩa mũrĩmi witũ aratwĩra atĩ ũrĩmi to mũhaka ũkorwo na mũgũnda mũnene, ũrĩmi to kinya ũkorwo na mbeca nyingĩ, ũrĩmi nĩ ũkorwo naguo ngoro. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũgũtigana uge wa ũmũthĩ atĩ ũrĩmi ti wa andũ arĩa akũrũ kana arĩa magĩte gĩthomo, ũrĩmi nĩ we wĩrutĩre, ũrĩmi nĩ we wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩingĩra harĩa mũgũnda nĩgetha ũgacĩre. Njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital, nĩ tũgacemania mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrung'a maingĩ megiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru na ũrĩmi mwagĩrĩru. Raria thayũ na ũrorĩma gũkumia.